Thank you, thank you. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, kũhana atĩa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ ngwĩhoka nĩ watinda wega na nĩ ũkũmenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, first Sunday of the month, eh? Ũmũthĩ na nĩ kuma kwega mũno gwitũ kũrĩa twatinda, tondũ nĩ ũkũmenya kiumia kĩa mbere no kĩrĩ mahanjamu ũguo, andũ arĩa marĩhagwo mũico wa mweri meka mũcara na tũbeca we nĩ tũtũmaga mũndũ agĩe na gĩkeno, ũguo ũgakora tu nĩ ũrakena tondũ it's a shield, eh? Ũyũ nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ na ndoka ithaa rĩrĩ na ngwĩraga ithaa rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tuoka gwĩka o tiga kwĩregeria rĩu kujia just nĩgetha tũthondeke mĩciĩ. Tabarĩra ĩno ĩtagwo kwĩregeria na ĩgũkagĩra o mũthenya wa Sunday cikwĩhanda 4 cia ũtukũ. Ithuĩ tũkaga nĩgetha tũteithie gũthondeka mĩciĩ, twarie ndeto cia mĩciĩ, twarie ndeto cia we ũrĩa tũkũgeria gũthondeka na ũkũmenya mũciĩ to riko, mũciĩ to table room, makĩria mũno mũciĩ nĩ na kũu thĩiniĩ. Na rĩu itanagĩthi mũno njuge atĩ mũciari akorwo twana tũikaire o hau, rĩu ndakũhe rũtha ĩtĩkĩria twana tũu tũthiĩ tũgakome nĩgetha na ithuĩ twĩregerie o ũũ wega. Nĩ ũkũmenya ithaa rĩrĩ twaragia cararũkũ cia mũciĩ, ciũria iria cioka tũgacicokia, na nĩ ũkũmenya niĩ ngoragwo tu ngĩgũteithia kũria ciũria iria ũkũria. Na rĩu twagĩkinya ithaa rĩrĩ hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ ũrie kĩũria gĩothe kĩrĩa gĩkũritũhagĩra, maũndũ marĩa matũmaga wĩigue ta mũciĩ waku ũrakũgĩtĩra hinya. Karibu sana, ngũnyite ũgeni o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, na tugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema, na ngakwĩra hatarĩ nganja wanakinya kĩhumo-inĩ gĩa gũtherema no nginya ũthereme. Na nĩ nguona already kũrĩ andũ makinyire megũikarĩte on set metereire kwĩregeria ĩhũre hũndi, na rĩu ũguo yaingĩra cio nĩguo mwago wayo. Ngwĩraga ciũria ciakwa niĩ tabarĩra-inĩ ĩno ikoragwo ciaingĩha mũno nĩ kĩmwe, na gĩkoragwo tu gĩa kũmenya ageni arĩa tũrĩ nao, na kumanagia na hau ciũria iria ingĩ ciothe ngũria nĩ ciũria iria we ũkwenda kũmenya, maũndũ marĩa hihi makũgĩtĩire hinya megiĩ kĩhiko gĩaku, megiĩ mũciĩ, megiĩ ciana, ciũria icio ciothe, tondũ tũkĩaragia ũhoro wa mĩciĩ na mũciĩ nĩ tũkũmenya atĩ to mũthuri na mũtumia, ona ciana irio hau thĩinĩ wa mũciĩ, ona in-laws marĩ o hau thĩinĩ wa mũciĩ. Koguo kĩũria gĩothe ũngĩigua ũngĩenda gũteithio, andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio wa nĩ super macokagia kĩũria ũguo gĩoka na magĩcokagia na niĩ ngaigua yes, nĩ hoka wega. Reke twambe tũmenyane na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio cia Mũthingi TV, na nĩgetha kumanagia na hau tũrike ndereti-inĩ, na tugaga ladies first, ladies first. Karibu sana lady. Asante. Ithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa kwĩregeria, karibu sana kĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa kwĩregeria. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ tũrĩkĩtie mweri mũgima, kĩambĩrĩria kĩa mweri ũngĩ. Karibu sana, na njĩtagwo Margaret Mũgũre wa Ng'ang'a. Nĩ nyenda Mwathani tondũ wa kũhonokia. Ithuĩ witũ no kũgeria, ti kũmenya mũno, no kũgeria kũnyitanĩra marĩa tũĩ na nĩgetha tũkamũteithia. Ĩ karibuni sana, na twambĩrĩrie kwĩharĩria nĩgetha twĩregerie tũhote kũiga mĩtũrĩre itũ ĩregeretie ĩtekũnyitanĩra mũno. Karibu sana, tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Ũcio nĩ Margaret wa Ng'ang'a araiga nĩ kwĩregeria. Mwena ũrĩa ũngĩ, Lef Paul, karibu sana. Asante sana. Nĩ ndamũnyita ũgeni. Tuguo twĩrwo nĩ Pastor George. Ĩno nĩ wiki ya mũsande ya mbere na nĩ ĩrĩ maũndũ mayo. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda wega kũrĩa mũndũ athire kanitha, nĩ njũĩ nĩ mũrathimĩtwo na kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Reverend Ndegwa, nguga o rĩngĩ hunjagia na kanitha wa Full Gospel. Na makĩria maũndũ macio mangĩ mothe, Jesu nĩ ahonoketie. Na hwainĩ nĩ wakinya ũngĩ. No wakinya. Na ndahoya tu nĩ korwo ihoya rĩakwa hĩndĩ ciothe tuoka thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ, angĩkorwo he kana ke hakuhĩ nĩ gatindĩkwo na kaigĩrĩrwo ndubĩ, tondũ rĩu maũndũ maya nĩ makwĩregeria na nĩ ma andũ agima. Nawe ũngĩigua nginya twenda gũcemwo nĩ gatoro, caria maĩ na karai, iga hau kaba ũikie magũrũ karaĩ-inĩ, tondũ ũhoro ũrĩa ũmũthĩ wĩ gũkũ wa ũmiss nĩ ũkorwo nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Koguo karibuni sana Mũthingi TV, na Ngai amũrathime. Amen. Asante sana. Thank you. Ageni acio twĩ nao gũkũ studio, ndakwĩra atĩ kĩũria gĩothe ona kĩrĩa wĩciragia ta ũtabatiĩ kũria, ũria na hatarĩ nganja. Na ndĩrona already ciũria nĩ mwanjĩtie gũtũma, na Ciũria ici mũroria nĩ ciũria cia bata mũno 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 mũno, na tũtanathiĩ na mbere mũno tũtarikĩte hihi ndereti-inĩ chibi, nĩ ngwenda kuona ciũria cia haha mũroria na ha ngwĩciria tũrĩambia harĩa he Lev Paul, tondũ nĩ ũkũmenya kiumia kĩhetũku nĩwe twarĩkirie nawe, na he kaũndũ atĩ ndĩrona mũndũ ũrandĩka haha gatigirwo kahang'ĩte, na nĩ wega mũno tondũ aroiga atĩrĩrĩ, kindly I would like you to emphasize or to likido on the affairs, the faithfulness both in affairs, financial and word of mouth. Haya, rĩu karũgano gake nĩ akĩheanĩte ka wĩhokeku, na wĩhokeku wake ndararia ũhoro, okay fine, wĩhokeku wake ũrahutia ciugo cia kanua, na ciugo ici cia kanua ikarehe meciria mangĩ maingĩ, tondũ ndamũhoire rũtha etĩkĩre thome rũgano rwake wega, tũtigĩ disclosaga identity. Anjĩrire mũtumia wake nĩ e maheni mũno, tũteithie atĩ woi thaitĩrai mũciĩ wakwa, tondũ andĩkĩte, "Kindly save my marriage, my wife is a professional liar." Thomeru. Atĩ mũtumia wake nĩ professional liar. Professional. Na rĩu kĩci ĩrĩa heanĩte haha rĩ, wamĩthikĩrĩria, reke hutie tu ũguo kũnene kũnene, tondũ nĩ ũndũ wa gũkĩhitha identity, atĩ mũtumia wake nĩ maragia na thimũ, we nĩ mũruti wa wĩra, maria na thimũ, akoria mũtumia wĩha, oria mũtumia wĩha. Rĩu ũcio nĩ mũthuri ũraria na mũtumia i, akamũria wĩha, mũtumia akamwĩra, ke tũheane example na matũra marĩa hihi tũĩ, tuge rĩu ta rĩngĩ Gĩkũyũ, akamwĩra, mũtumia akamwĩra Gĩkũyũ. Coincidentally mũthuri agakorwo gũthiaga Gĩkũyũ. Mũthuri akinya Gĩkũyũ akoria mũtumia, "Wĩ Gĩkũyũ ha?" Na nĩ ndagĩka citakinyĩte 10, mũtumia akamwĩra, "Ndakorwo ndaguthũka Rũngai, ndĩ Rũngai." Hi, mũthuri akarigwo karĩ kandi, akamwĩra, "Rũngai Gĩkũyũ ndagĩka cigana?" No nĩguo kũmwĩrĩte Gĩkũyũ thutha wa ndagĩka ningĩ citathirĩte ndagĩka 30, atĩ akoragwo athiĩte gĩthĩria na agacoka ndagĩka 30 itarĩ thiru, rĩngĩ akamuona mũhiũko Gĩkũyũ. Professional liar. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ, due to this reason ndaigua kũhinga chapter ya kĩhiko gĩakwa. This faithfulness, ti mwĩhokeku na ciugo. Rev, twambia hau, ndereti itũ yambia hau. Kiugo no kiugo wahũthĩra kĩna hinya mũno. Professional. Professional liar. Na mũndũ professional nĩ mũndũ ũyũ ũrĩa areka. Nĩ ũrĩa areka. Koguo tucoke harĩa kiugo, tuge ũhoro wa kwĩhokeka, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno na kĩndũ kĩngĩnina mũciĩ, nyambĩrĩrie ũhoro wa mbeca, tũcoke hau, tondũ thimũ na wĩhokeku icio nĩcio ingĩtũma nginya mĩciĩ no na tũthũke. Kengwĩre he andũ ũmũthĩ ũyũ angĩkwĩra kĩndũ ndũngĩtĩkia nginya wone. Ndũngĩtĩkia nginya ũkĩone. Tondũ mũndũ ũcio akiuga wĩ mwerũ, wĩ mũirũ ti. Akoragwo akiuga wĩ mũirũ. Okay, kwa mũhiano toguo waiga rĩ, atĩ mũndũ nĩ ekuga ndĩ Gĩkũyũ no erũ Ngai. Erũ Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ũgwati, tondũ kĩndũ gĩa kĩbata mũno kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma henanie rĩ nĩ kĩ? Okay, waiga niĩ niĩ ndoiga nĩ waiga atumia. Okay, rĩmwe ndimwe mbũrĩmaga. Tondũ nĩ ũtukũ, reke njuge no maragĩtũrora, rĩmwe ndimwe mbũrĩmaga tondũ kuma he mũthuri we kĩrĩa gĩgĩũkire nĩ mũnjamba ĩngĩ yetagwo Lucifer, na yokire na maheni, nĩ ithe wa maheni mothe. Nĩ ithe wa maheni. Koguo hihi ndiũĩ kana he kanyama gatigirwo harĩa ũguo marĩkia gũkĩhenio na ĩkĩrĩ itunda. No ndĩrenda kuga atĩrĩ, na magĩthiĩ kũrora mũno, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Mangĩtaigua kĩhĩahĩa. Nĩ ekwaria, nĩ egwĩka thĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ wĩhokeku. Wĩhokeku. Na mũndũ agakwĩra nĩ ngũgwĩkĩra ũndũ mũna, no ciugo icio ciake rĩ, ndũngĩhota gũcinyita. Na kaingĩ maheni makora ũngĩigua mũndũ arakũhenia, he kĩndũ arakunĩka. He kĩndũ arakunĩka. He kĩndũ arakunĩka. Ta rĩu ũguo waiga rĩ, angĩkorwo mũndũ no akwĩre ndĩ Gĩkũyũ acoke akorwo Rũngai rĩ, number one, ũrĩa areka Rũngai ti ũndũ arenda ũmenyeke. Ti ũndũ straight, ti ũndũ angĩenda ũmenyeke. Na kaingĩ ũguo waiga mũthuri ũcio akiuga no no nyawe mũthuri ũcio ndakae kũnina mũciĩ wake. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kaingĩ mũtumia angĩhenia mũthuri, Kĩrĩa kĩingagĩra thĩinĩ wa meciria ma mũthuri nĩ atĩ mũtumia ũcio ena mũbango ũngĩ na kũrĩa nja. Nĩ araima nja akĩ. Tondũ korwo egũthiĩte kũgũra waru rĩ, Nĩguo. No akĩnjire ndaigua rũngai-inĩ kwĩ waru ci raithi. Ehe, yes, Nĩwaigua? Ĩ, nĩguo. Ndaguthũkĩra kĩ? Ndaguthũkĩra waru. Ndaguthũkĩra waru. No rĩu haha arakũhenia ndĩ Gĩkũyũ, wakinya Gĩkũyũ wakwĩra ndĩ Rũngai kana ndĩ kũrĩa kũngĩ kana ndĩ Kawangware. Mũndũ ũcio nĩkuga atĩrĩrĩ, korwo thimũ no yarie na yuge ũrĩa ĩgwĩkaga, rĩu tiga atĩ kuga atĩ ndĩrenda kũmũtiga. Nĩguo. Ndiũĩ kũngĩthiĩ. Nĩ wanyita? Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũcio rĩngĩ mĩtugo ĩrĩa egwĩkaga, mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Nĩguo. Na ahenia mũthuri nĩgetha mũthuri ũyũ ndakamwĩkũĩre, nona? Yes. Na koguo rĩ, angĩkorwo no ũnyite mũthuri ũmũhenie wage kwĩhokeka na mũthuri waku rĩ, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ Thĩinĩ wa society ũngĩhoka. Kana karetwo professional. Nĩguo ndiga atĩrĩrĩ, ũngĩhenia ya ũkinyĩte level ya kũhenia mũthuri guo rĩ, wĩ professional. Na reke ngwĩre, andũ nĩ ningĩ rĩu ona mũndũ ũcio akĩaria rĩ, nĩ ndirikana mũndũ ũmwe handũ ũrahurũkĩte ũguo, na ngĩrora ngĩona andũ wĩhokeku nĩ wagire, tondũ mũndũ ũcio ahũrĩirwo thimũ, ũcio nĩ mũthuri wake. No ya thimũ amũririe, "Yes my dear." Nĩwanyita? No marĩ na mũtumia ũngĩ. Okay, mũtumia marĩ na mũtumia wake. Era mũthuri, "Yes my dear." Agĩcoka akiuga, "Nĩ Cindy wĩ haha." Nĩwanyita? Koguo ciugo iria araria rĩ, aramwĩta my dear thimũ-inĩ akĩiguaga, no arera mũratawe ĩno nĩ Cindy ĩrahũrĩra na kũrĩa tũgũthiaga ndangĩgiria njĩke atĩa. Akĩũrio wĩkũ? Ona ndirĩ ndĩrokĩra. Na hĩndĩ ĩyo bara. Nĩwanyita? Yes. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩ bata mũno, wĩhokeku wa mbere. Nĩguo. Angĩkorwo ũtangĩhokeka na mĩario, kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ mĩario wĩhokeke nayo. Atĩ pastor ingĩkwĩra atĩrĩ, ndĩ hana, Hau nĩho ingĩgũkora. Ona ingĩkwĩra rũgama hau njũke, hau nĩho gwĩka atĩa? Hau nĩho Hau nĩho kũngora. Nĩguo. Na ũngĩaga, ũngĩmenya mũndũ nĩ arakũhenia, ona ngoro yaku gũtirĩ hĩndĩ ĩkamwenda. Mĩciĩ mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ĩkũrũgama, kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ amenyere gwĩka atĩa. Ririkana rĩmwe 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 rĩmwe, okay, no nĩ tene, but I was joking, ndĩrenda kwaga kwĩhokeka rĩ, ũrĩa ũtũmaga nginya ũrutithie wĩra maũndũ mangĩ. Ririkana rĩmwe twathiĩ handũ hangĩ na mũhunjia na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa, na niĩ ndiathire. Yarĩ conference na gũkũ Thĩka. Na koguo rĩ, nĩ njamba ndaihu ĩ, na ithe watonya Ngai akũrathime, aikara nĩ njamba ndaihu mũno, nĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa kũrĩa Kĩamba. Na ngĩmũria atĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, "Nĩ tũgũthiĩ nawe kĩ, nĩ tũgũthiĩ Thĩka mũciĩ conference?" Ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ, no niĩ ndiathire, nĩ ndamenya nĩ kũmenya ndĩramũhenia. Na rĩu kwaguo thaa 2:30 anjoete, "Kaĩ wĩkũ?" Ngĩmwĩra ndĩ gũkũ Thĩka. Nĩwaigua wakwĩhokeka na Wa kwĩhokeka na ciugo. Ndamũria ndĩ gũkũ Thĩka. Ha, ndũranyona? Ngĩmwĩra ta rũgama nguone, na nĩuga niĩ ndĩrĩ o toro, no arũgamire akĩnjĩra ndũgamĩte haha post-inĩ ya ngoru. Ngĩmwĩra, "Ah, nĩ ndakuona rĩu, ikara thĩ njũke." Ngĩcoka ngĩmwĩra ndĩ toro. No, mũndũ ũcio nĩ aiguire ngoro yake nĩ Ĩĩ, nĩguo. Ũndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maheni ũngĩaga kwĩhoka na ciugo cia kanua, Ciugo cia kanua. Ciugo cia kanua, ona mbeca na maũndũ marĩa mangĩ mothe ndũngĩhoka namo. Koguo wĩhokeku wa mbere. Mũno mũno thĩinĩ wa family. Angĩkorwo mũthuri kana mũtumia no age kwĩhokeka na ciugo iria araria, nginya ona kũrĩa thĩinĩ, Ti mwĩhokeku. No akwĩre nĩ ndikarĩte ngwetereire, ũkore nĩ akũng'orota arang'orota. Kana akwĩre nĩho hau na tiho. Ĩ, Rĩu rĩ, atĩ mũtungatĩri oiga tũkorwo twĩ truthful ta our deputy president Margaret. Nĩ waigua maheni mena mũtumia rĩu rĩ, girl child. Anja ndikamũrore kũu ũguo mũroraga ũguo nyinamĩte. Na rĩrĩa aratũ ataki nĩ Nĩ akũgiragia. Ndendaga ngĩmũrora. Ndenda ũkĩmũrora. Rĩu ĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, na ndĩreciria mũndũ ũcio ũrĩtie kĩũria kĩu, ah, ndiũĩ kana hihi this is the first incident, tondũ mũndũ wĩragwo rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo Tiragwo nĩ mũng'ong'oto, ĩĩ. Ĩ, tondũ rĩrĩa kũbanga akabanga ngwĩka ũũ, akamenya ũyũ nĩ kuma aroima, na niĩ njoke njĩke marĩa ngwĩka atĩa. Yes, nĩguo. Tondũ rũcinĩ andũ mendaina, niĩ ndũraga njaragia ũhoro wa wendo handũ Wendo, haha. ĩ, nĩguo, Ndiũĩ yes. kana nĩ kũhinyĩrĩria ũhoro wa wendo, Wa tondũ wendo, mũndũ ĩ. wendeire ũrĩa wendete ũrĩa ũngĩ nĩ amũcayagĩra, ndangĩmũhenia. Ndangĩmũhenia. Rĩu niĩ ningĩhũrwo thimũ haha nguga niĩ ndĩ studio rĩu, kũmwĩra harĩa ũrĩ. Na rĩrĩa ona ũkwagĩa na thĩna kana rĩrĩa ũkathiĩ thĩna-inĩ, nĩ akamenya mũtumia wakwa ndahenagia. Ndahenagia. Koguo harĩa arĩ nĩ njũĩ hena kĩ, hena thĩna kana hihi nĩ handũ hega. Koguo ndiũĩ mwana mũthuri ũyũ maita marĩa ahenetio, tondũ rũcinĩ rĩ, andũ mokagĩra makorania atĩrĩ, "Ũmũthĩ rĩ, ũbangĩte atĩa?" Ũbangĩte atĩa? Rĩu such that atĩ mũthuri ũyũ nĩ arĩmenya mũthuri wakwa nĩ anjĩrire ngũthiĩ kũna, ngũthiĩ kũna, ngwĩka ũna kana ngũtinda mũciĩ. Rĩu ona akĩhũra thimũ rĩ, ndĩ o mũciĩ, ũrĩ o mũciĩ, watinda o mũciĩ, ndĩ o mũciĩ. Nĩ ũthire kũrĩa ũgũthiaga? Ĩĩ nĩ thire, nĩ gũcoka ndĩreka atĩa? Andũ mendanĩte, tondũ mũndũ endete mũndũ ũrĩa ũngĩ ndangĩmũhenia pastor. Nĩguo. Koguo ũhoro wĩgiĩ maheni nĩ kĩndũ kĩũru na kĩciaraga mehia na gĩciaraga gĩkuũ. Gĩciaraga gĩkuũ. Tondũ tũngĩririkana ũhoro wa Anania na Safira, moririo atĩrĩrĩ, mbeca no ici mwendia gĩthaka? Makiuga ĩĩ. Mũthuri nĩ wambire kuga, Anania, ici nĩcio no mbeca ici. iria wendia gĩthaka Ĩĩ, no kĩu? ici. Ĩĩ, no ici. Akĩinũka. Akĩinũka. Agacokeria Mũtumia nake agĩũka cokeria ahiũhĩte. kĩũria kĩu Mũtumia mbere. nake agĩũka ahiũhĩte. Akĩũrio rĩu rĩ, ici nocio? Ĩĩ. Ĩĩ nocio, ndĩ atumia ĩĩ nocio nocio twendia. Ĩĩ. Akĩrwo kĩbuate makinya ma kĩ? Ehe. Ma mũthuri. Nĩguo. Koguo mehia ma maheni, maheni nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno. Na wanathiĩ mbathi-inĩ, niĩ ndanoigĩrĩria ũmwe mbathi-inĩ tũikaranĩtie nake. Na tũraima tumĩte na njĩra ya Naikuru. Ehe. Na tũkinyĩte twĩ Kĩmende. Ah, niko hapo Thika utaniona. Ndĩ hau. Ai, hapa ni Thika ama ni mimi nimekosea njia. Ĩyo No, wakĩũria kana nĩwe wahĩtia no, nĩ njĩra. kũria Ĩ tondũ rĩrĩ, ũkĩ- andũ ici maheni, kwaga gũtuĩka faithful nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno. Tondũ rĩu angĩkorwo e rũngai rĩ, arĩ gwĩka atĩa rũngai? Na ndarenda kũmenyeka. Na nĩkĩo mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, kana no aige gĩkiko gĩkĩ kĩ thĩ, tondũ kwanja kũhenania. Tondũ rĩu mũthuri no ecirie maũndũ mothe, ecirie atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ wakwa he kũndũ athiaga Yes, service. ĩĩ, ĩĩ, nĩguo. Service. Ĩĩ, service nĩkĩo arahithania. Nĩkĩo areka atĩa? Arahithania. Ngĩkorwo hihi niĩ ndĩkĩmũcabĩcaga wega ĩ, Yes. athiĩ gũcarĩria kũrĩa gwĩka atĩa ekũiganĩra. Tondũ rĩu nĩ merana atĩ nĩmathiĩ kũiyithia. Ĩĩ, nĩguo moigaga, mathiĩ kũiyithia tondũ nĩ kĩrĩ na mwene. Tondũ nĩ mathiĩ kũiyithia tondũ mbũri ciĩna mwene mathiĩ gwĩka Mathiĩ atĩa? kũiyithia. Kũiyithia. Which is very wrong. Kũiyithia Nĩguo. kũu rĩ, Yes. maheni nĩ kĩndũ kĩũru. Mahota gũgũkorithia ũkĩiyithia nawe okorwo nĩ mwene ũyũ gũkũ ũraiya ũkorwo nĩ kĩ? Ehe. Ũkorwo nĩ gũkũ ũraiya nake ume kuona kĩrema. Nĩguo. Tondũ maheni marehage maciaro moru. Koguo nĩ ingĩhoya ngĩhoya mũndũ ũyũ ũrĩtie kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, let, give her another chance. Rĩu nĩ wamenya mũtumia waku ti faithful. Yes. Wambĩrĩrie kũmenya rĩu ũrĩa ũkwĩka atĩa. Angĩthiĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ, Nĩ sit down with her. Nĩ kamenyeri. Nĩ kamenyero. Na rĩu rĩ, gũcendũka kũu rĩ, kwĩna maũndũ marĩa gũkũrehe. Ĩĩ, nĩguo. Either mũrimũ, nĩ tiguo? Ta nyitĩrĩra hau wĩigue. Na ti mũthuri ũyũ tũrenda gũthũkia ngoro. Araiga atĩrĩrĩ, relax my brother. Ũyũ nĩ ũngĩ ũrandĩkĩte atĩ, relax my brother. My wife, tulikuwa, we were in the house, eh? My wife akanidanganya ameendea pampers za mtoto. Na thĩna, faithfulness. Ameendea pampers za mto Za mtoto. za mtoto. Coincidentally nilikuwa nimenunua whole packet. Nikamuuliza niguthira irathirire. Akaniambia mwana ũyũ ararĩ na nda njũru. Explanation, eh? She went for the pampers. Well, ariga, well, she went for the pampers. She took long. Nikaamua kwenda kumwangalia. Ndakorire akĩrĩkĩria rũgiri-inĩ. Rũgiri-inĩ. Mũtumia wa mũndũ. Pampers cioima kĩ? Lev. Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, okay, nyambe ngiuge ũndũ Ũhoro wa atĩrĩrĩ. kũrĩkĩria. He maũndũ rĩrĩ. Nĩkũrĩkĩria arĩkagĩria. Rũgiri-inĩ. Nĩguo atĩrĩrĩ, nĩũĩ ũngĩigua gwathimũra rĩ, hatirĩ handũ ũtangĩathimũrĩra. No wanyita. Reke nyambe njoke harĩa twanitha. Rwathimũra rĩ. Ũndũ ũcio nĩ waganu. Nyambe njoke rĩrĩ, njoke he haha he rĩrĩ. He ũndũ ndaririkana. Yes. Ũhoro wa wĩhokeku rĩ, na atumia tũmenyere ona athuri, njuge point ĩno ĩmwe. Twanaingĩra haha haha ũrarĩkĩrwo rũgiri-inĩ. Njuge atĩrĩrĩ, kaingĩ ũngĩhenia mũndũ kana amenye nĩ ũrahenia, Yes. ndũrĩ mwĩhokeku na ciugo ciaku. Kĩrĩa gĩciaragwo ũtũmaga mũndũ acokie meciria na thutha. Maheni kĩrĩa kwaga kwĩhokeka rĩ na mĩario rĩ, kĩrĩa kĩgũthaga hakiri-inĩ rĩ, nĩ mũndũ nginya ciugo ingĩ akwĩrĩte cia ma rĩ, ũkora tarĩ cia maheni. Ũkanjia gũci doubt. No no ngĩrora wega nĩ njĩraga andũ ngĩhunjia njĩra andũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire Ngai aririkanie Adamu atĩ we wĩ tĩri, we wĩ rũkũngũ, nĩ kwaga kwĩhokeka na ciugo. Nĩwona? Tondũ korwo nĩerire Ngai Nĩ ndĩire itunda, arie ma. Yes, etĩkĩre. Cira ũcio ũngĩathirĩire hau. Ũngĩathirĩire hau. No rĩrĩa ambirie kũgeria kũdodge, kũgeria kuga A blame game. Nga nĩ mũtumia, Ngai akĩmũririkania nĩguo niĩ ndihenagio, na koguo rĩ, kwaga kwĩhoka na ciugo icio ciaku rĩ, korwo no ũmenye kũrĩa ndakũrutire rĩ, ndakũrutire kĩ. Na nĩho wonaga mĩciĩ mĩingĩ, nĩkĩo wonaga mũndũ agĩa kwĩhoka na ciugo ahenie mũthuri, wonaga mũndũ kũrĩa gũkuia athiaga nĩ kwao, tondũ nĩ kũime Nĩ kũimĩte. Tondũ ciugo cia Ngai no mũhaka ciĩke atĩa? No nginya ikinyanĩre. Nĩ wanyita? Yes. Okay, ngwenda kuga o point ĩyo. Nĩguo. Njuge ĩno ĩngĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akorwo atarĩ mwĩhokeku na mũciĩ wake. Reke ngwĩre ũguo Margaret oiga, mũhĩrĩga wa Rũngũ wa Kĩmbu Ndũthiragwo. Ndũthiragwo nĩ na mbũri ya rwanio. Ĩkuagwo na Ĩkuagwo na Nĩ wanyita? Ĩĩ. Na to rwanio tu, Ĩĩ. nginya mbũri ya rwanio yanagia mahuti mekanua. Yanagia mekanua. Mekanua igå me tondũ nĩ amenyerire. Nĩ amenyerire. Rĩu ndĩrekuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nona a wa mbere ũgwati ũrĩa ndwaigua mũnene andũ anatwĩra, no nĩ kĩndũ kĩmũyũrĩrie, nginya mwana nĩ atigĩirwo. Ĩĩ, ena mwana. Nona Na ũrĩa mekaga magĩtiga mwana akĩmenya mĩtugo ĩyo rĩ, atigaga kunya mwana nĩgetha ũtigwo ũyũ ũkĩinainia mwana, tondũ wakoma no ũthiĩ ũgegethe. Nĩwanyita? Koguo mũndũ ũyũ rĩ, Tigagĩrwo gakĩrĩra. Mũndũ ũyũ, ũmenye atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gũikara na mũndũ nĩkũigua mũtumia wa kĩmbĩmbĩ rĩ, kaba gũikara nyũmba ĩmwe na gũkĩra mũtumia wa kĩmbĩ. Wa kĩmbĩmbĩ. Tondũ rĩrĩ, nona mũndũ ũyũ surely ona wĩ mũno no ũigue atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arandugĩra irio, niĩ andigĩre irio ngima na thũkũma haha, athiĩ atware iria ingĩ itarugagwo, iria Ngai arugire tene na akĩrĩkia na ikiuga nĩ njega. Igateng'ũrĩrwo rũgiri. Athiĩ igateng'ũrĩrwo rũgiri-inĩ. Rĩu kũrĩa mũndũ ũcio rĩ, no ũingĩre meciria, Kũreherwo balance. Wone mũndũ ũyũ ũrĩa nginya wone level ĩrĩa ĩkĩte atĩa, ĩrĩa akũmenete. Number two, ndikwenda gũkĩmũria akora gũgĩkwo gwĩkire atĩa, tondũ rĩu ararĩ hana wacĩra gĩku. Areta ũyũ ũngĩ bro, akamwĩra, "Relax, my brother." Ndĩra ũyũ ũngĩ, we ndũrĩ mũhenie. Aramwĩra relax. Amwĩra, "Relax, my Hihi angĩmwĩra relax rĩ, ndeto nĩ thiru kana no Nyendete tũtaratarĩria. Ũcio nĩ ũkora- ũyũ nĩ tũgũra tũmũre nginya in In camera ũguo. atĩrĩrĩ, relax rĩ. Gwathire atĩa? Okay, maũndũ maikarĩte atĩa? Nĩ tondũ rĩu rĩ, thĩna ũkona mũtumia ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ ena ndaimono ĩtarĩ njega. Wanyita? Tondũ angĩkorwo no gũthiĩ ũgateng'ũrĩre irio kwene, na nĩ niĩ nduĩrĩire, nonyita? Nĩwe ũtigĩirwo kanua. Nĩ wandigĩra kana nĩ wandigĩra niĩ nyinainie mwana, ndwandigĩra nyondo, ũcoke ũthiĩ ũkore mũndũ rũgiri-inĩ hau, ndikwenda kũmwĩra, ndingi advocate amũhũre rũhĩ, no korwo nĩ niĩ na ndĩ mũhunjia rĩ, nĩ ingĩambire kũmũria nĩkĩ mũreka, kũmũhutia tu. O Nĩkĩ mũreka atĩa? Nĩkĩ nĩ kũrakara. Nĩkĩ mũreka, ĩĩ. Ũkĩmũteithũre ũmũrute rũgiri-inĩ. Rĩu ũcio nĩ waganu wa igũrũ ya hali ya juu. Na tafadhali, ona inyuĩ athuri, nĩkĩo ndĩmwĩra, njugaga ni athuri ũhĩgai. Mũtumia agĩkwĩra atĩ athiĩ kũgĩra pampa ũtukũ, ũmũrekererie, ndũgĩre arĩ we kaĩ kũgũra pampa karĩ kamwana karĩ wanyu mwĩ nau. Koguo rĩ, ũngĩigua mũndũ ambia gũkũragĩra na tene tigagĩra nginya kĩmbu, aragwĩtigĩra kĩmbu tondũ hena cimba ĩna harĩa arathiĩ gũkora nĩgetha ĩmumagarie. Nĩgetha ĩmumagarie. Ĩcoke ĩrĩkĩrie rũgiri-inĩ. Hii ni mbaya bana. Ũguo nĩ kuga kwaga kwĩhokeka na kanuma. Ũndũ ũcio, mũndũrũme atuĩkaga demoralized, agathũra ũndũ ũcio, magathũra mũtumia ũyũ, ũkona rĩu ona rĩngĩ, na nĩkĩo waigua magĩkaya atĩ magĩcoka kũnegena atĩ matigĩirwo 50 agĩthiĩ kĩrĩa, agĩthiĩ wĩra, atĩ ndarĩ kĩndũ andigagĩra, andigagĩra 50. Angĩgĩkorwo nĩ ũronaga tigiti wa wa gũthiĩ mĩtugo-inĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa gĩgũtũma ũtigĩrwo mbeca nĩ kĩ? Rĩu koguo ũndũ ũyũ ũrehage rũmena, rũmena, na ndiũĩ nĩ maita maigana hihi, no ũngĩona ũguo rĩ, ona to rĩmwe. Nyitĩrĩra hau, twacoka ũthiĩ na mbere, to kũrĩ andũ ndĩrona haha makiuga hau agweta ha 50. Kwanza hapo akafinje sana. Rĩu rĩ, tũkamba gũikĩria oro hanini. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, na tugaga nĩ kiumo gĩa gũtherema na tabarĩra ĩno ĩhiũhire we tũgũkĩte tũgĩcũngithagia, no rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩcũnga rĩngĩ, amu rĩu ũrakĩigua maũndũ ni moto moto. Twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩregeria. Ndũkagerie gũthiora mĩtambo. Thank you.